tukamugeithia muno rucini rwa muthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimulini session ya Inooro TV. Matanya makwa ati aria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo ni rucini rwega, rucini rurathime. Ni nzagwo Michael Njengo muthenya ni njugaga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa ruma muno makiria bururi wa Gikuyu. Jabaira, good morning. Kohana ate digwete kunu kana cere no wega ngaikaraga nguhiriria maguta wega bora ikaraga nguhiriria maguta na ndire na uru. Very nice. Ciimba duka ma gucanagiria muhiki na kanyamu na thegere mwene muhiki akiuga aterere niguo uria gutunyo ndagathinagie uria wathie na muhikire abatie kuri ori ongi riu cimbari otwo ihari competition ya hotwo ri mundu kuohwo hagwo niguo ario atekwinya kunya Ciimba Njenga ri ndiakiohwo na kwa kage ndakwira geta gwate karari ida no geta gacoire no geta gacege no geta no iza mamo akiro riu ni hindi yaku ya kuria ciimba kabiririe ciimba na thutha ciimbe kiuga thegere nduke undi kuma na mbere thegere kiuga aca tondu ndakurutia na mbere ni nguigua tha na thoni kenguria kuma na thutha kuritaga kuona niguo ndikaigue thoni waya twathie kumathura na amwe twina o haha ri ni thegere Njenga kana Ciimba kiugo kia umuthi mathayo 5:09 rigatirire Njenga gukenari ni aria macaragia thayo ni undu ni magetwo ciana cia Ngai. Amen. Kuria andu aria othe na muno giki Njenga githie kuri ateti ti atongoria maithe kuna muthenya Njenga tukwaria atiriri mutetiri noe mutongoria riria ukwaria kanwa ikahuri riria utekuremwo ni kumenya ati magego makoragwo Njenga mari mathiururukirie ni meigua ni guciugo iria uraria ri riria ukwaria Njenga utego koro ukiramata thayo ri we mutongoria wanako koguo gukenari ni aria macaragia thayo ni undu ni magetwo ciana na tigo cianio aingi twinao no athamune tukire na mbeu njithi na ni meutuhe omothe tukwambiriria na Rusiana Njenga. Karibu sana Rusiana. Ni Rusiana kana ni Rusiana kana ni Rusiana? Rusiana. Kuringana na kuria umite. Rede kumudo kuga Rusiana, kumudo kuga Rusiana. Ni. No wetagwo atana rika riako? Majita Rusiana. Majita Rusiana. Na ujenzi magwetaga atia? Majita Rusiana. Rusiana. Karibu sana geithia andu no twenda kuria umite. Ni njitagwo Rusiana Njenga, nyumite Kiambu, Juja constituency, Theta ward ni kuo nyumite. Riu ni ngoda kuithia andu aku majade mageithie muno othe kuma jeshi ya kuria Matangi road kuria junction maoka makome ha Kibo town mathi ginya Darasha majiro othe ndimageithie muno na ndimugeithie wa macaria na majira ndimugeithie ginya inyu ni mwakigeithika twageithika muno uga Theta ni wega utwire Theta ambiriirie ha Theta yanjiririe gwa Kairo ni haha wahituka Ruiru wakira Ruiru rwa Ruiru ri au niho yanjiririe ikambata ginya K-road Kinyata road ya kinyako wakinya Kinyata road ugaikuruka ugathie ginya ona kuria Darasha ndu agicoka mwena uria nwacoka mwena uria gwa na thura ino Kinyata road ri ni kinyete Maramu thiete na kire na bara na karamio hau kwambiriria no na kuria thiini ri ni Maramu na ni rarugama ni ndarugama giti kia MCA 2027 nigetha
niĩ ndirenda gũtuĩka politician ndirenda gũtuĩka mũtongoria Okay. nĩ harĩ ũtiganu wa politician na mũtongoria Okay. Na ũrarũgama rĩngĩ? nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA Ũrĩ warũgama rĩngĩ tiga? Rwageria rĩngĩ. nĩ rĩa mbere Oh. nĩ rĩa mbere Nona katarĩ hĩndĩ ũrarĩkirie cukuru. ya nĩ ndarĩkirie cukuru mweri ũrathirire wa gatatũ ona nĩ ndĩrona my classmate gũkũ thutha wa kamera Ũrathomagĩra kũ? NIBS ndathomagĩra journalism Rĩu wewe ĩndũ gũgĩetha kura o NIBS. Karibu sana. Thank you mũno. Tũrĩ kũrĩ Lucy Machungu. Nĩtũkwo Lucy, karibu sana. Thank you. Ũrĩ oho? Ndĩrĩ okwo ndirĩ na kaũru. Acokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtwĩta gũkũ o rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Lucy Machungu kuma kũrĩa Metumi Murang'a County. Tũtirĩ na ũru. Warĩkirie cukuru? Waihũra ndũngĩnjũria kĩũria kĩu na nginya ndagwĩtĩte graduation. Ngwendaga nĩguo mũingĩ ũno. Na arĩa marĩ gũkũ arĩa barega gũthoma baigwe. Rĩu no hakĩra mwĩroreri atĩ ndokire graduation. Ngũkona thutha wa no nĩ ndatumanire. Ngĩtũmaris. Aya nĩ ũndũ mĩhang'o ya gwaka bũrũri. No nginya bũrũri wakwa. Anyway nĩ ndarĩkirie thukuru last year ndĩrathomagĩra Kenyatta University. Ndĩramatongoragia kũu ndĩta vice president na no ndakĩrũgamaga president na nĩkĩo ndĩyumĩrĩtie ndĩta Gen Z ngauga atĩ ona ihinda rĩrĩ tũraingĩra mũndũ wa campaign nyumĩte Murang'a no nginya tũgerie kũhũra siasa cia kũu tuone utongoria ũyũ mũru twĩnaguo atĩ nĩ twaruta arĩa othe tũrona matiratutongoria wega nĩguo ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ arĩa tũrona twĩna hinya wa gũtongoria bũrũri maũndũ marĩa tũrona atĩ matirathiĩ wega atĩ nĩ twamacokia harĩa mabatiĩ gũkorwo tondũ hau gabere-inĩ nĩ tũĩ Kenya was working. The generation ĩrĩa ĩ mbere itũ nĩ marĩ na free education. What is happening right now? So we know Kenya can work tiga nĩ thaa ici tararuta wĩra ũrĩa gũbatiĩ koguo nĩkĩo twĩyumĩrĩtie nĩguo tũkĩrehe ũtongoria mwerũ na mwega. No ndũrarũgama? Aca niĩ ndirarũgama gĩtĩ no gũthiĩ kaũndũ ndĩigue kuo amenya tũkĩrĩ ona ihinda gwatigaria 15 months mĩeri 15 rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩiguĩte. Rĩu niĩ ndĩ ground thikĩrĩirie ground na ngaigua maranjĩra nũgame ngamera. So are you in a political formation? Ya nguga ndĩ mwena wa United Opposition. Yes. Au nĩho tũgwethaga. Luciana wĩ mwena ũrĩkũ? United Opposition. Haya, katũgĩthiĩ kũrĩa Nyandarua njega no ũraigua odi. Iyo by the way uma 1/3. Twera mutitaka atumia rĩmwe andũ nĩ kũrĩ njega mota ũtatũ twĩkaga. Rĩu no 1/3 atumia erĩ twĩna Luciana na Lucy. Kwĩna mũthuri wĩtagwo Paul Karano. Kuma Nyandarua, karibu sana. Asante sana. Bwana Ihura na mũndũ gwĩtwo Njega. Niĩ nyumire kũrĩa gwitũ Nyandarua kĩroko ndoka na ngeithi nyingĩ ciandwa. Wĩrekereirie kuu thaa cigana? Kũrĩa ngumĩte na turaga ikiria nyoni. Rĩrĩa marateire nyina rĩ ithaa rĩu riuma rĩega nĩgetha hote gũkinya ithaa rĩrĩ. Ya kũiga koja? Rĩu yanjigwo harĩa koja ndagĩetha njĩra cia gũgĩũka mĩena ĩno. Thank you. Asante. Twacokia ngatho. Na ngakena nĩ gũtuamũkĩra gũkũ twĩ ta mbeũ njĩthĩ na nĩ ngũkĩte na ngeithi cia ayuthi makĩria ma mũno a kũrĩa gĩcigo kĩrĩa nyumĩte kĩa North Kinangop Ward kũrĩa nĩ kũndũ kũrĩa ndindaga mũno na nginya kũmarutĩra mawĩra marĩa ndutaga mazingira. No ũmũthĩ na ndamũbara ngona gũtiagĩte oka rangi kamwe ndĩrona ka rangi wa rũnyeni. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Ngwendaga kũhũthĩra ndagĩka ĩyo njuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene kũrĩa gwitũ Nyandarua na ona thĩ yothe atĩ nĩ mũthenya wa andũ arĩa me mawathe a cerebral palsy. Yes. Nĩ mweri ũyũ ũrĩa tũkoretwo naguo nyuma athiĩ kũu kũrĩa kĩgomano kĩu gĩthondeketwo nĩ mheshimiwa witũ Joyce Munywa mena matron gwĩtwo Elizabeth ũrĩa ũrakĩhanda kũrĩa mbeũ njĩthĩ ya Kaimbaga na itonyo rĩrĩa riuma rĩkĩrwo nĩ rĩa rũnyeni arĩrĩo rĩrĩ njĩkĩrĩte thĩinĩ wa mũbuto ya kuonania ũhoro wĩgiĩ ũndũire kana kĩmerera na ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkorwo no ũhote gwĩka ũndũ ũcio ũreka o ũndũ ũrĩa we wahotithio naguo. Kũu nĩ mũthenya mũnene wa cerebral palsy, mũciari wĩna mwana ũcio kana mũciari
uriwe wina cerebral palsy tumendithirie muthenya mwega na tutume andu mamenye ati tikirumi gikoragwo kiriho no ni ati ni andu makoragwo maria mwanya maria kirathimo aria tufatie kumanyita guoko tondu kiri mutongoria wa andu acio mari mawathe andu a youth othe ni ondongoragia thiini wa Nyandarua na ngaigua ndiraheire muno ona riria andu makunjita andu a mastairo tondu maita maingi tuthiaga na stairo riria tukuoneka riria gukinyokia kuhigukaga kuu iyo ni stairo twaheirwo ni mwathani na tuigua tubigereire muno Hegiti urarugama kiuria kiwana njuria o ringi na ngauga gucokera ni wega kunokoreria wega kwa ihinda riri ni mano nyende kurugama giti no he maundu maria nguku ikoragwo ikomereirie matumbe thiko 21 no thiko ciakwa 21 ti thiru nicio njetereire cithire nigetha tumenye kana ni tucwika ni mathayo maria mariho aya ri matwira me United Opposition neguo wewe mwena uriku thirikari-ini na United Opposition maundu macio mothe ni kuga atiriri United Opposition na undu uria mwega ni kuga atiriri ni gukorwo ya kurongoreria ni uruti uriku urarutwo kiwira fata muingi ukorwo giteithika kugo ona kono atumira taujenga turagia tere ni Mr. Ndegea korio kioria numaga kwira your statement your answer is hanging because it is incomplete. It is incomplete because it is hanging. Really, finally no atwira we opposition twenda kumunyita ituko United Opposition nituko okay sasa kitugithie kuri muthuri uretwo muhoro wa ndungu munegerie muhoro wa ndungu karibu sana thank you muno njamba ya wira nitago muhoro wa ndungu wito ni kuria muguga thini wa Kabete constituency na ndire njamba ya wira kanowe mundu witagwo Mike Jenga turaitura rimwe ria Kabete nenjoe muguga na nenjoe Nderi Nderi ne kwanyu na nenjoe kuria muremo kundu kwale kwa Ngirigaca Nderi tuhakanitio ni bara so Nderi ndire mwena wa Nderi Kabete Nderi kundu witagwo Kikuyu yes eni karibu sana kwina giti urenda njokie ngatho mbere ni kunyita ugeni go kwanyu na ni ndirarugama giti kia MCA kuria muguga na ndirakirio ku 2022 kura igikia kuigana uguo tirita ria mbere no tugicoka kuo tukiariria andu ringi muguga yambiriiria muguga yambitie haria Wangige tauni no na cukuru wa Wangige primary gathi uguo egereire kundu witagwo Ruko tugathie Kahuho tugathie muicore ongi kundu witagwo Mugwa kundu witagwo Matua Ngari Zabezi uguo yanitio ni bara kumwe ni muguga kumwe ni Sigona ward Sigona mwena uyu Sigona no Sigona na were Kikuyu asante oringi ni ngatho muno ni kunjita guku gwicirio ndu uria ingenda kwirira andu a muguga ni ati utongoria uria turenda kurehe ni utongoria wina uigiririki kindu gitagwo good governance tawazio niguo twagite mutongoria urathikiriria andu mutongoria urathikiriria andu ni kuga atiriri nguthi kuria kuri andu thikiririe kindu kiria marenda njike kwa ihinda riri kutwike maundu kuringana na priority basis icio ntogutonya tukuingira thank you muno ningi wa mwisho aretwo Samuel Waithaka karibu sana thank you so much jokie ngatho nyingi muno na tukigeithie eroreri itu wa Inooro TV kona yothe yaruma thini wa kirima giki gitu na ningi Kenya yothe ni Waithaka wa Kenyua ni njui ni nyona mugika gibindi kia unduire so nie njuge maritwa ma unduire no Waithaka wa Kenyua riu ria Samueli no maria tugibatithagio njuge ni ngatho nyingi muno ni gukinjita guko na njokie ngatho na ngiuge nie ndaigua kiuria kia mundu ari United Opposition kana thirikari Waithaka no wa one term na nie ni ndirakirugama gite kuria Shinga mwena wa Uthaya thina wa county ya Nyeri na andu a Shinga kiruga thuku mwecimu itu ni kiruga thuku wa UDA ndireciria ona kenera twirorera ni we wega ate mahinda make ni mathiru agitwirorera kona yothe nijue ni agutwandikira ndaike itari nijue ni atwirorera na Shinga ne demo Shinga ni turi Shinga to akana atwira Shinga koragwo yambiriiria
Ciga nĩ nene, by the way Ciga nĩ wodi nene harĩ thĩinĩ wa Othaya constituency, tondũ Othaya constituency tũrĩ wodi 4, tũrĩ wodi ĩtagwo Karĩma, nĩ tũrĩ wodi ĩngĩ ĩtagwo Iria-inĩ, na nĩ tũrĩ wodi ĩtagwo Mahiga and Chinga. So Chinga nĩ kenjuge nĩ itũra inene, na tũkĩrĩ na sub location cia Gĩthio 8. Na uga nĩ kĩrũgatho demu rĩ Chinga Girls ciothe ciĩ thĩinĩ wa Chinga. Chinga Girls nĩ Chinga, na Chinga Boys irĩ Chinga, na Chinga Damu irĩ Chinga. Yes, nĩ itũra rĩega. Okay. Na nĩ kũndũ twendete. Ngatho nyingĩ mũno, na ndaigua ngenete mũno nĩ gũka kwa Inooro TV, na nĩtwĩharĩirie nĩgetha tũtwarithanie mũkĩmenyaga kĩrĩro kĩrĩa kĩna mbeũ njĩthĩ, na ningĩ tũkĩamũkĩre ciũria tũkũrio nĩ arĩa maragĩtũthikĩrĩria. Tereke twanjĩrĩrie nayo. Okay. Kwĩna ũhoro wa Niko Kadi. Ureka atĩa we gũkorwo ũkĩrutũrũra mbeũ njĩthĩ mathiĩ makoe kura? Nĩ kĩũria kĩega mũno kĩu kĩa ũhoro wĩgiĩ gwoithania wa ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kwĩ register as voters. Niĩ ndĩ ta Waithaka wa Kĩnyua, nĩ njeke njuge wa mbere niĩ as personal Niko Kadi, na iyo nĩyo slogan itũ, na nĩ ngũriganĩirwo kũmũgeithia slogan itũ ta mbeũ njĩthĩ, na niĩ ndirĩ Gen Z, niĩ ndĩ millennial, ndĩ mbere yao hanini. Tũrageithania kũrĩa ground Niko Kadi. Niĩ nĩ njoete ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ any forum ndĩrathiĩ, ta rĩu ira ndĩrarĩ kũndũ nĩ thiaga macinani mũno, na andũ acio nĩ makĩũĩ nĩ manyonangĩte, handũ hothe ndĩrathiĩ ndĩratigĩrĩra nĩ ndetha mweke wa kwĩra mbeũ njĩthĩ moe kura. Kũrĩa gwitũ Othaya reke njuge kwĩna harĩa kura irakĩoerwo wabici ya DCC, nĩkuo twĩna wabici ya IEBC. Mbeũ njĩthĩ ndĩmeraga mathiĩ kũu, onakorwo nĩ makorwo na challenges nyingĩ mũno kuga atĩ hau kura iroerwo nĩ haraihu, so to respect from the date that IEBC nĩ raugire nĩgũka macinani nĩguo twĩke mass voter registration. Andũ acio mauma wabici na ndĩrakonfirmire wodi ya Chinga tũkũheo andũ ana arĩa makũingĩra kũu macani-inĩ kũu jeshi-rĩ, mũndũ umĩra na gĩbandĩ hau broti, arĩa angĩ maumĩra hau center-inĩ ya macani tũmaregistre hau ground. Otherwise kwĩna challenges ingĩ ho, kwĩna mbeũ njĩthĩ ibandĩ itarĩ irauma, na ndiũrĩa thirikari irenda na mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ amwe makinyĩtie mĩaka 18 maranjĩra Waithaka ithuĩ manjĩtaga coaches. Lugha yangu ya mtawa nanitaga coaches, mimi niko chua ball. Manajira coaches, na tukĩenda gũthura-ĩ tukiuge thirikari ĩkĩrekereria ibandĩ. So ndenda kwĩra arĩa marĩ thirikari-inĩ, hei andũ ibandĩ marenda kũregister kura. Otherwise in my ward na makĩria Othaya constituency, mbeũ njĩthĩ kwĩna a very good turn up ya kũregister as voters. Tina challenges nene. Lucy, we nayo mũreka atĩa kũrĩa Mũrang'a gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ako kandi? Thank you. Ũndũ wa mbere ingĩenda kuga nĩ atĩ tuko kandi yũkĩte na phases 3. Thaa ici twĩ ya mbere ĩrĩa nĩ kuoya kura, ya kerĩ nĩ tũgoka kũhũra gũikia kura, na ya gatatũ nĩ tũgacirangĩra. Koguo phase ĩno tũrĩ ya mbere kugo mauga phase ya mbere tutapiga, tunachukua kadi, tutapiga kura, na tutalinda kura. Okay. Koguo tutachukua thaa ici nĩ kuoya tũroya kura citũ. Na kũrĩa ũguo Mũrang'a noguo tũreka, no kuoya kura. Ũngĩrora nenda-inĩ citũ cia Facebook na TikTok, kũrĩa social media-inĩ nĩ tũrageria encourage mbeũ njĩthĩ mahote kuoya kura, tondũ kura ĩyo nĩyo mũgambo waku wa 2027. Kura ĩyo nĩyo ĩgatũma ũtongoria ũrĩa wendaga ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Tarũ ndĩraririkana rĩrĩa twarĩ thukuru high school, nĩ twathomaga mabuku ma Gĩthweri na Gĩthũngũ, and if you check mabuku macio mothe kuma hau gabere maragia ũhoro wa ũtongoria mũru, no harĩa mũthia-inĩ ũgakora andũ acio kana wananchi arĩa marahinyĩrĩrio nĩ maumĩra na mũgambo mwerũ, makahũrwo, magaikĩrio ici cia kũrĩria maitho, makahũrwo rithathi, no mũico wakoraga atĩ mũtongoria ũrĩa marenda kũruta nama nĩ umaga gĩtĩ-inĩ na ũrĩa marenda agatuĩka wa kũingĩra. Koguo even ngĩrora na the current generation harĩa tũrĩ already nĩ tũikĩirio mahiga, tukahũrwo rithathi,
tugaikirio tear gas na maundu macio mothe na riu nikio tumirite kuga ati ciigana ni ciigana na nikio turoya kura ku make sure ati ta youth ta Gen Z ni twa register as voters because ni njowe kura citu cienyewe ni ciiganite ithwe gwikira mutongoria uria turenda koguo na Murang'a no guthie turathie na mbere na kuoya kura njikaragira haha Kimbo ona kou no turathie na mbere na kuoya kura kila mahali Kenya no kuoya twetereire the next phase tata negera wa Njenga nake atwire uria areka kuria wodi ya Nderitu ya thank you muno ndikumwita Njenga nigetha nditi ya nä rä baba nyambe njuge atiriri thirikari nä atwiraga atiriri Gen Z no kunegena murandegena na mutiroya kura tukimahe kahinda matiui ni kahinda turamahe nigetha riri kuria IBC centers ri Kims makome nacio no tura ni kuigucia maregucia mambite magitwira ikwaje kuya kura gukwaja ino mass voter registration ikwaje mweri wa keri tukiona ni macererwo magitwire guka mweri wa gatatu ninge thicimandwa ni date 30th riu tukiona atiriri he tutikumeterera hanu twayanire ati twajie niko kadi tauni on Monday mass voter registration area yari Juja ni ndamobilizire na joke njire thirikari murauga ati we are being funded gutire mundu atuhembia mande mwa registry andu igana twali mari makiri ma 900 yes muthenya umwe na by the way ni raini yari nene because IBC matihetwo resources cia kuigana matina andu a kuruta wira kuigana taru yabidire andu akuma JKUAT moke mamateithiririe nie ri gukumithenya ucio wahani tari ndatire muthenya mugima kuheana fomu na ku educate aria maroka kuria ri fomu ino ndakwe ukumihuria atia no gwetera ndagika ciganona angi makiaga gutinda ugibanga raini tondu ne kuona ati ndina kirathi by the next 1 hour ndigũtinda raini-inĩ makĩinũka rĩu rĩ njĩre thirikari mũrauga we are being funded gũtirĩ mũndũ aratũhe mbia niĩ kwanja ndekire ngĩciria ngiuga atĩrĩrĩ on Thursday nĩtweka niko kadi ya Kasarani ya Juja nĩrĩ ngiuga Juja tũkũmĩkĩra Monday tondũ Tuesday rĩ tũrathiaga Gĩbĩra ngiuga nĩngũmĩkĩra ngiuga atĩrĩ ndiranidi mbeca na ndiranidi gũtinda ngĩendithĩrwo nĩ mũndũ ndathire o AI ngĩmĩkĩra details yothe ndĩrenda gĩthondekera poster iyo nayo ngimutumira group-inĩ cia WhatsApp iria ndi riu ndatũma rĩ ũngĩ nake akarishia riu twĩkũrire ithuĩ tũihũra tũihũra Juja and first of all ni apologize kuri IBC ya Juja tondu Friday rĩngĩ athire kũmera atĩ Monday nĩtũgoka tũrĩ ingĩ rĩ kwakĩrĩ holiday ndiagĩthire kũmera so on Monday they overwhelmed tondu kwari na andũ aingĩ na ndĩmere nĩ thengio mũno tondu nginya ranji matiathire ni uria kuihurite so thirikari menye atiriri twamahire kahinda magitwenje gutwira no inegene mwina ri mutiroya kura riu thici twathi kuoya kura ri maje ko ni muraheo bia ni wanda we are not driven by anybody it's because we know and we feel the pain rinde tumagira guthie kuandamana ri mugaga atiriri turathie kuandamana to tutire na kindu tungite tutire na cia no ndimere atiriri twathire street kuandamana twaliragira bururi nie no njuge tha ici ndikiri na mwana ndirada ka ndina mwana ngute no ndina bururi ngite ndina bururi ngitiga thina-ini riu tha ici ire ndawa itu ri rithathira itu nayo ri ni kuoya kura na wendo ria thici turonia bururi witu ni kuoya kura na tondu Juja matwirire on 30th niguo mekwanjia mass voter registration ithuĩ tutirenda mobilize asha ithuĩ ni matuhe program matwire by on a certain date on Tuesday twakorwo Karimoni nie nĩ ngwĩrutĩra thiĩ nyethe jeshi ya Karimoni ward ndĩmere atĩrĩrĩ on Tuesday gũkũ nĩkuo kuroya kuoya kura tũmobilize wenye bata nĩ makome na resources cia kũigana Kims cirute wĩra na matigatũre atĩ nĩ irahangi atĩ network nĩ ĩrora na maremwo nĩ wĩra na ithuĩ no tũmateithie koguo inyuĩ mwĩ tayari we are very ready arũgamĩra hau ke tũigue kuma Mũhoro gwenda kwerera hau mũndũ ũgwĩtwo Luciana atigira ati wa mbere passion kana wendo ũrĩa wĩna mbeũ njĩthĩ rita rĩrĩ wĩ igũrũ mũno atĩ nĩ mareyumĩria o enyewe without even kũrutũrũrwo kũrĩa macinani o enyewe mena ũndũ ũcio ũramatindĩkĩrĩria mathimoe kura tondũ nĩ maramenya this time round ngona itimũ rĩaku nĩ kandi ĩrĩkũ ushering in ũtongoria mwega no nginya ũkorwo wĩ kandi ndiũĩ kana ngũcokia mathabu-inĩ atĩ ũmenye kaunti itũ ya Kiambu harĩ
wandikithia wa kura uria urathi na mbere niyo ĩ namba 2 ya Swiss menyithia. Nairobi ĩ kaunti ya Kiambu uguo nĩ kuonania drive ĩrĩa ĩrekwo andũ mena wendo mũnene mũno especially mbeũ njĩthĩ wa kuona atĩ ũtongoria tũtindaga tũkĩrwo ũtongoria mwega. We have that capability ya kũrehe ũtongoria ũrĩkũ ũtongoria ũcio mwega. Uguo meyumĩrĩtie mũno na njĩra nene, na nĩ tũgĩeteire kĩndũ kĩretwo mass voter registration ĩrĩa ĩranjĩrĩria 30th, na ndiyo kana no ĩtagetete country wide ĩtagetete andũ 2.5 million country, na I will assure you mũndũ wetirwo Njenga na njamba ya wĩra atĩ harĩa ikia kura acio megũkorwo makĩandĩkithio 3/4 of that number megũkorwo me andũ arĩa tũreta mbeũ njĩthĩ, andũ between the ages of 18 to 35. Uguo megũkorwo mena mũruruo mũnene na nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku gũthiĩ na mbere, na andũ nĩ meharĩirie mũno, no tũrakĩmarĩria kũrĩa makanitha-inĩ, na niĩ nĩ tũkorwo niĩ ndĩ mũthaki wa mũbira, nĩ hũraga mũbira na no wakĩona andũ arĩa aingĩ marahũra mũbira nĩkĩ nĩ mbeũ njĩthĩ. Uguo twĩnao kũrĩa mũthenya tũkamathinyĩrĩria, angĩkorwo ndũrĩ kandi ũtĩki ndagĩka icio cirakĩrwo, no gũkĩna challenges nĩ gũkorwo kũrathio tu headquarters constituency headquarters, no rĩu kĩndũ gĩtagwo mass voter registration yanjia nĩ gũkũhũtha na nĩ megũtũkora kũrĩa macinani na ithuĩ tũmobilizĩte andũ. Ũguo we are very ready kũrehe ona ũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki. Tareke tũigue nake kuma kũrĩa Nyandarua, andũ no waru kana nĩ maraumĩra mbeũ njĩthĩ? Reke njuge waru ndĩrĩaga tondũ ona ũgĩcuka kura no ũgũbatara kũhũna na waru tũtirĩ twamĩtigana nĩ twĩgunagĩra ũhoro wayo. Njuge thĩinĩ wa ũhoro wa kuoya kura kana niko kandi, nĩ ũtaũku mwega mũno wa kũmenya harĩ mũhonoki na ũtarĩ mũhonoki. Kanitha-inĩ mũtungatĩri akamĩhunjia na akauga atĩ nĩrĩo itharaita rĩrĩa tũngĩthiĩ gũcuka na kwamũrania njamba 2 karau. Koguo ĩno nĩ ta red card ĩrĩa ĩgũkorwo ĩya kweheria maũndũ marĩa kana atongoria arĩa matareruta wega. Thĩinĩ wa kuoya kura gwitũ kwĩna ũtingiaru, no ti andũ ti ya mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ metereire ũguo tondũ ona maroya magũrũ gwitũ kũroerwo engineer, makoya magũrũ magathio engineer, na wamenya gĩcagi-inĩ mathĩna marĩa makoragwo kuo ta thĩna wa ũkui nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo na challenge mũno. Na ĩtangĩkorwo atĩ nĩ ũguo ta rĩu tũrathiĩ engineer, tondũ wabici ya ABC ĩrĩ engineer na ĩ ngoroba igũrũ, ndiũka nĩ ũrona thĩna ũrĩ hau. Na harĩa ĩrĩ ndĩngĩhota mũndũ amenye atĩ wabici yao ĩrĩ o haha igũrũ tondũ ndĩkĩrĩ na kĩmenyithia kĩega gĩa kuonania. Kwa hau hena thĩna, thengia tu o gũkorwo ayuthi makoya makinya mau marũmu ma gũthiĩ kuoya kura. Niĩ ndĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa marĩ mawathe, ĩrabidi atĩrĩrĩ ngĩthiĩ kwarĩria igomano-inĩ iria cia ũrori wa mazingira tondũ nĩmo ngũkoragwo rĩ, urakora nĩ ngwarĩrĩria ũhoro ũcio wa kuoya kura kana kuoya kandi, tondũ kandi nĩrĩo rĩgũkorwo rĩ itharaita o rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩkĩra mũtongoria ũrĩa ũkũmakinyĩria mabataro marĩ mao. Koguo kandi ĩno rĩ nĩyo ndaraca. Ĩtangĩkorwo nĩ kandi ĩno ndĩgũgũkinyia kanani. Koguo rĩ handũ hangĩ nĩ agũkorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wĩna wathe, hau ndakwĩra tũtangĩrorwo andũ arĩa marĩ mawathe arĩa matangĩhota kũhamba stairs-inĩ matihota kuoya kandi ĩyo, tondũ nao nĩ marĩ oho mena kura o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩũmbe, mena uge o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo hau nĩ handũ harĩa ngũkorwo ngĩnogoreria mũno he thirikari. Tũrĩ na mũnene witũ wa kĩgomano kĩnene gĩa gĩbũrũri etagwo Dr. Munene National Council, ndĩmwĩre rĩrĩa agũkorwo agĩthiĩ reke korwo atĩ kura kana kandi ĩno nĩ gũkorwo ĩkinyĩra nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũndũ ũrĩ wathe, tondũ twahota kuoneka atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrĩ wathe rĩ ahota kuoneka arĩ o mũndũ wa kawaida o ũguo, no arĩ na itari, tondũ rĩrĩa gwatua gũtarwo Kenya rĩ aikia kura rĩ tanire tondũ niĩ ndĩkĩrĩ wathe na nĩ ndarĩtwo harĩa acio arĩkia kura rĩ, kura we mwe nĩ njũĩ no ĩcenjie ũndũ ũrĩa wothe ĩngĩkorwo ĩgĩbatara. Koguo kura nĩ tũroya
na kandi biũ andũ matirĩ na itherũ no kĩo challenge ĩrĩa tũrĩ nayo twetereirio mass registration njamba wĩra kĩondo nĩ kĩambe tathikĩrĩria mũno andũ aya othe rĩ nĩ mũngethanĩro no aya othe nĩ mũngethanĩro kia tũrĩ gĩathana arĩa marakĩnyita thirikari nĩguo tondũ igua nĩ mũngethanĩro no he kaũndũ ndapik kuma kũrĩ rĩrĩ kũrĩ Urusiana oiga atĩ nĩ mũrerwo nĩ thirikari atĩ nĩ mũratuĩka funded ĩrarĩirie kũ atirere oiga atĩrĩrĩ mũrerwo muoneka mũkĩ mobilize rĩ mũrerwo nĩ wagweta kiugo ũkũri he kaũndũ ũgwetire ga thirikari ugire atĩ thirikari irauga we are being funded nĩ turaheo mbeca nĩ hagwĩra ĩroigire mara makauga nĩ wandam mara nĩ obvious mekugo at the opposite the career no very specific mekuga nĩ rĩrĩ who said is it the president is no, it you know, we have no ndeto cia teti twina bloggers yao on social media rĩu megũka harĩa nĩ akĩrute was it 700 million ya kũfund bloggers rĩu bloggers moka harĩa rĩ comment section nĩ makuga funded by Gachagua funded by alternative government so that is the wenda kuga kuna pesa nyingi huko yes that is the money that was set aside by thirikari ya kũrĩha bloggers dodo rĩu ũngĩoka university rĩ nĩ tũragũtuka critical are you sure yes tondũ kĩrĩa kĩatũma tuge ũguo nĩ rĩnjeka ndandĩkĩra wakiri tondũ tũkũnda oco kwarĩria mbeũ njĩthĩ ũroigie misuse ya computer na kwena watho tondũ no wega mũnanyu mũmenye atĩ gũtirĩ hĩndĩ mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa matũmagĩra ng'enda mekuohwo na makũkorwo na macira maingĩ ta gĩthurano kĩrĩa twĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa misuse however hau no hau rĩ hakwa ndinetĩkania no ngũcia nĩ tũrĩkĩaria tondũ rĩrĩ njenga tũtirĩ na proof ya kuoka kwĩ mbeca no rĩu rĩ over 8.4 million harĩ inyuĩ ndaigua mũrauga 2.5 million njenga no harĩ gĩthurano tondũ twarĩ ona haha rĩ 8.4 million voters mũtũmĩrire andũ registered twĩkaga nĩ moyo tondũ ona andũ ta marathocera ici 2.5 yet ũngĩrora president athurwo na 7.1 million mwena wa mũng'ethanĩro kũrĩa twakĩrĩ wega rĩu ikara tũkĩririkanagia 6.9 arĩa mataumĩrire njenga marĩ aingĩ gũkĩra andũ aya erĩ andũ milioni 8 mataumĩrire gũikia kura rĩu ici niĩ rĩ niĩ ndĩrona tarĩ ndeto cia tũhũ arĩa andũ marauga atĩrĩrĩ andũ moe 2.5 aya tondũ mwĩhana o mũndũ noe tondũ ndenda kũmũikĩria mũrĩ inyuothe meciria manyu atĩ nĩ kĩratũma mwĩcirie atĩ andũ moya nĩ makaumĩra tondũ angĩkorwo twarĩ na andũ 8.4 million njenga na matiumĩrire gũikia kura rĩ atĩa tu ndaigua ũiga atĩrĩrĩ Urusi waiga mũroya mũikie na mũrangĩre no nĩ mwĩkũrangĩra nĩ kuna watho mũndũ aikagia kura akainoka karĩ gũthiaga atĩa kũrangĩra nĩ kuga atĩa rĩu rĩ cirano wanyu either kana nĩ mũgũkire university tondũ uga atĩrĩrĩ njenga uga atĩ tũkoya na tũrangĩre no kũringana na watho wĩragwo atĩrĩrĩ waikia kura ũinũke katiguo kwĩra kwa ndiguo watho ugĩte tondũ gũikara thĩinĩ wa harĩa rĩ nĩ kwagarara watho no rĩu rĩ tũkwenda rĩu twambe tũmenyane na inyuĩ ketwaje na Luciano then soka tũthiĩ he ndwendete gwĩtwo Samuel wenda waithaka wakenyua haya twaje na soka tũthiĩ he waithaka heno ndwauga kana tushwa nĩ makaumĩra heno ndũngĩ mũtoi tũreka gũkũ chini ya maji tureka civic education mire ya quick yes ni tureka civic education turathi kuri aciari tukamerethera kuma harĩ iguru nginya harĩ athi turacoka ithu tirahũthĩra a big shitagwa tirahũthĩra namba nene ate billions and billions aca turahũthĩra language ya mara understand language ya mutumia wa thoko ni ara understand language ya mundu wa buda ni ara understand nigetha ngura ndi maraumĩra rĩ hĩndĩ ĩyo mandĩrĩ nĩ harĩ maitũ rĩu ningĩ mwĩta cũcũ arutire ciana ciake nyũmba igĩrĩ agĩcirehe nginya Juja akĩmaikaria nginya makĩoya kura
na agika atia na akimainukia ani twambire ndukumainukia tugwethere ngari ya mukuinuka nayo riu ni kuonania atiriri nginya riu aciari itu thaa ici ni mataukitwo tukamera atiriri umenye wa gucagura mundu onako mundu ucio nduramwenda no amuhetukia ucoke ningire ndungiuga kindu giaku nikie tondu ndingire mauga atiriri ona twacagura nari ni gikaiyo tukamera atiriri ndungiuga kindu tari so no nginya wikie kura waikia kura ya iyu ri riu ni ukahota wi ni kumira no shambugi atiriri ndia gwikiria kura no ni wahetuka niki Luciana rogamo hawo igatiriri shosho jaga uthikiririe contradiction shosho acio marehete mari ta miaka igana mari yake a college so it was 2021 hapo hivyo so it means o shosho akamagira mathia magikie kura etondore ne kwanirerwo ni muri thino angenda ide cheka not irari kwa shosho oeri karianyu makoe kura kun kuna ni atiriri matire na fata so ni kuga hi shosho ori gya kamoya amatwale mathia magikie kura hari riri ngwenda gukonia atiriri aginya aciari aitu ni mataukitwo fata wa kuya kura nwanyita tondu ari kwanja mokire matiete ifande nyambe kwa jari ndo ifande kwina thina wa ifande kuma ni cio meicireirwo muno na aria moite ifande cio juja tafadhali kuna ifande kindu 300 itari ciroyo juja no muthie muoye ciirinde ni nyumu na turahoya headquarter ya ifande turutira ifande na ihenya ifande cio itiumite so mari riri gifande itikirauma acoke njuge ati this a generation tutiendaga kuruga maraini-ini muno ni tunogaga nikio turera the government should equip IBC vizuri ni ndikuruga maraini-ini ithari mona ndina handu angirenda guthie so ni ukuona mucene kuna atiri hena fata wa kuya kura aya nao ni maruga atiriri ndikuruga maraini-ini muno na niho haratumakia atiriri ako mutiendete kuruga maraini-ini we nuwe muthenya wa gwikia kura ndikaya wanaikia kura ringi we nuwe muthenya wa gwikia kura raini-ini ni ukurugamanga kidogo tigokorirwo riu na disability na maundu maria mangi andu akuru raini-ini ni ukurugama itondu oguo muraumira kuoya noguo mugakorwo muringi no kwariria andu aya ethi the importance tondu Lucy auga chukua kura piga kura ketuke haha piga kura no kamariria maume kupiga kura riu ni ithuĩ tuhete wira ucio riu wa kumariria kumera importance ya ikia kura tondu ekituge atiriri kwena ithu to we understand kwena percentage understand kwena percentage yugaga atiriri politics does not affect my daily basis so no nginya mwikari thumire atiriri o niguo utongoria muru ugi affect maisha maku no niguo utongoria mwega ungiguthondekera maisha maku riu ithuĩ ni tukuite murigo ucio na nyambe tutirarihwo ni mundu ithuĩ tukuite murigo ucio ngathinga mwikaria thi ngamwira guthiaga na tuna muciari nake oi uria kurathi na mbere nake gaikaria ciana gacira kurathio ndu ithuothe tukanyita ta community tugathi kuoya kura hena undu auga wa kurinda kura na kuoya kura turaugire atiriri this is to IBC the chairman Ethicon yes Ethicon dumire atiriri umenye the peace of this country depends on him ana tagatha matarigana maria ithu twinamo because magakorwo magitana ithu niturahatara by the way thi maitu makauma kuma kuri ward kuma kuri police station tugatuma we will be having our own tallying center from the ward level, from the police station ward level to constituency up to national level. So itakuwa mnahesabu tunahesabu, munatuma tunatuma. Then shikutire kurora na tetweteire teginya bombers. If the time akisoma ni ku announce their leader at a constitutional level, they don't to MP no. So matikoneta we are joking. Atiti na ithe rudaishi. Atere Waithaka. Doe muikarigito wa commission no yakoragwo na ugiririki wa kwanirira moyo guo
ngiruta kuma kuri uria Luciano na gutiri undu munene mundu acoka awika ndirira Njenga ni uroke igoti gutiri undu ungi kakati gukuthiaga kiundo njende gukigua hihi ona omukithirite na gogo buraigari ni boya ati Njenga ati kwandirirwo uria wika watho kurikana uria handa ndu ndungi ungika andu ngi wa mathigi windo ikoragwo iri guthi igoti-ini no reke tucoke hari riri 8.4 million tigana aya murauga ni maroya Njenga andu agimatanie na Njenga ni waya na by the way mutikauge ni inyui ndi muroya ria mbere andu a Njenga ni andu amwe ndetitie data ngokora ni andu akuru amuno amwe no mati ni menayo na ni maroraga uria kwiragwo verification no gwakinya muthenya matiumagira aya atia nao 8.4 million kiuria kiu ni kiega muno na I think ni matuthikireirie aikowe uria ma tate turathomerwo haria ne atabania itu aikowe ni wi umwe waciarirwo bururi uyu abamohe microphone ya koderaria iyo ya kwithondeka okay aya ndeciende cionjo riu turio kiuria kigie 8.4 million Kenyans matathuranaga mundu waciarirwo guku either ni mu Kenya kana ni mu Gikuyu kana ni mu gabirereko nie turaria Gikuyu aiko we mu Gikuyu na nduthuranaga nie no ngwire ni uhiteirie bururi uyu Mr Njenga ni giconoko kiuru muno ati tuko tukite haha twita mbeũ njithi kuga kura cioyo nake mundu ungi ni muciari wakwa kana my brother munene mukuru kungira na ndathuranaga riu no cio ndabati uko guku tondu bururi uyu uti tungiaria politics uteti wi kanitha-ini wathii kanitha kwina uteti wathii macukuru-ini kwina uteti bururi uyu ndungihona politics itari njega tutari na good leadership bururi uyu ndungihona ndenda kuga ati andu acio mathuranire ni gukua ngoro ni corruption bururi uyu ni ukoretwo na ungumania uri iguru muno ukona muteti ni aiya ni athurwo governor mundu ekirira sister yake mbeca ekirira mutumia inyuo mwathoma mohoro guku tuona mundu wekirira mundu milioni 20 maundu macio ni maratuma andu lose hope so ndingimatwira ona ko tuwega atongoria uko magikoguo maundu mau marehetwo ni corruption andu lose hope with elections with voting leaders turathura MC ukarigo ni atonga yagura mugunda Juja kawa gitongo rimwe kayo miaka 5 kawa kigweto Juja na ndima ni kure tuna migunda ikiandiru guka kamara maguta andu marathuru makagura migunda nduke akagura ngari V8 mundu turathiaga nake maisha magacenjio rimwe andu makarigwo ikari kigikoko utongori-ini so no nginya tuthondeke good leadership and I will support my sister Raisi mbeũ njithi ciringi 200 iheanagwo kuria ikahakwo no gicagi-ini na macuka matumithagĩria atimia makinageire nandi nie ndirathikiririe ground tondu ndiratindira handu hetagwo kiandu mbaira na ndiraria mathiko-ini marare hau na ndirahurwo ruhi muno na njokerie andu akiandu ngatho nyingi muno ne njone manjindoreire ndathikiririe jeci hau iranjirire waithaka macuka ma matigucoka kuhoya ciari itu waithaka ciringi 200 nicio ithukitie bururi Raisi atongoririe merekeire guthurwo bururi uyu nie ndikuita gitungatie no tukanyuireire ndi umwe aria mayumiritie kurugama na niwe gajuge ni njui haria thina uri Mr Njenga rita riri 8.4 million nini njui ni makaumira gutiri mundu taiguite ruo school fees aciari mena thina wa capitation cukuru githomo kiretwo CBC gutiri laboratory gutiri anga ki facility no mwana wa tawa Njenga kana mundu ina mbeca ari private school mwana wa Wanjiku arathomera cukuru ya thirikari itari nginya kioro ni kiinamanu andu ni mamenyete Raisi ithuĩ twi millennials like me I have 2 kids ndakire gutwara mwana nathari cukuru ria ngatwara mwana wakwa ri kirathi kia nathari ni kia MCA kureke na marima dirisha ni riingiria ruhuho na ndikina ngiri 20 cia gutwara mwana private so ni ndirabatara mutongoria mwega nigetha athondekere future ya mwana wakwa okay twina ruo ruingi muno so 8.4 million I'm very sure this time round gutiri mundu takaumira na nethura kuthuraku okay thank you atirire muhoro ndo turamurora itu ndo turamurora no menya turamurora na ici igire Njenga andu manaria toguo muraria na magathurwo na tukamona akiendererio ri Njenga muhoro ngithurwo kuria mugugari ni ugathama tondu njiragwo Njenga MCA abathurwo abago guthama kurikara
Ndio thina. Murarithia haha wega mo. Antini muthuru. Ukoraga wako muta wa Nyandarua Jengari. Aikara ara Ikuru. Waja Kadanyiri. Kanogura gweta wa Muranga. Aikara Kiambu. To naguo muingi kabugu eno muratithia mukiaria horo haya. Wira ni wa kurokera andu. Ati murarithia wega tu. Muhoro. Tondu kwina kaundu. Tu mugechukumithania kwina inegene ria kurega thirikari. Rinjiro ndakorwo ndarora kaundu nonaga Rinjiro akiurio ni mwandiki wa mohoro augire atiriri miaka yothe siasa ciothe thiini wa Kenya una odi ni mbeca namba imwe odi namba igiri ni mbeca odi namba ithatu ni mbeca mangi ni ng'ano mwena bia mwena indo acio muragwetari no urirwo kunya gwecia no ko hau jecio ni njue ne gutwira jecio Jengari ndamuhete tuho no ni gutwa kana mandathi uramayaga kana atia ni murehariria ka mureciria ati mukuhuthira ruhuho rumuteithie mutari na indo na nyitithanie na riri jamba ya wira kwa muhoro kuria Kavete ni ku andu maheagwo ciringi 200 na mutu kana tiguo niguo na niguo muthuri gwetwo wa ithaka akorwo aria na ndatirire na ni moyaga ni moyaga muno andu akiba acio ni ogakora tuthie na mbere okay wa mbere kwamba gucokia njuge ati nie ngai angĩethithe ona andu amwe metikire mathure ta MCA wao tugukorwo nao kahinda kau ka mĩaka ĩyo megũkorwo mahete ndĩ kũu na ndĩ mũikari wa kũu njoke ho njuge atĩrĩrĩ hihi thĩna ũrĩa ũmwe twĩnaguo ta atongoria ethĩ o ũguo waiga arĩa tũracindana nao kana raia arĩa tũrakora kũrĩa nĩ mbia ĩrakorwo ĩgĩtia no na ithuĩ Ngai ndatũhete mbia no nĩ agĩtũhete kanua kega ga kwĩyaria no kuri ona mbeu ina mbia ngimo maundu mothe twambe tuiguithania guo mundu wetirwo njamba ya wira ndurura cemania na andu ethi mena mbia yes nĩ monete mekuo mararugama oite icio murarugama noguo koguo nĩ either uracie mbia kana uracie kanua eni ndugu muingio kurathie niguo ndakurathiriri nie no ngo itari na kibeti no na ni Ngai ni akihete riri kanua ga kwiyaria na kuiguithia andu mbururi njoke Ngai gatiri twambe tucoke hau harikia akura acio 8.4 mataimirire thina umwe twinaguo tukona guo ta Kenyans ni tukona kindu gitagwo negligence ni kuga atiriri whoever guthurwo nie ndi mundu mwethi kana ndirakia no na ithuĩ harĩa hakinyĩte nĩ tuonete atiriri niĩ nĩ ngĩae gũthi gũthura naĩ no menye mũtongoria ũrĩa gũthurwo rĩ na maũndũ marĩa marekwo bũrũri-inĩ rĩ they will affect my life directly nĩ ũranyita ũguo yes ũngĩenda kũmenya hena ũgarũrũku ũthiĩte kuo na mbere na andũ nĩ mareka maũndũ willingly kĩonereria kĩega nĩ maandamano ma finance bill ya 2024 mbeũ njĩthĩ Gen Z maimerire willingly mategũtongorio nĩ mũndũ me leaderless you can understand no anyita makiumĩra ũguo na revolution ĩrehagwo ũguo kaũndũ rĩu kau ũrona tarĩ o kaũndũ rĩrĩ kaũndũ tuoga gwĩka atĩ na tũkagĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri ũguo andũ rita rĩrĩ me willing na niĩ tarĩu tondũ ndĩrakĩenda gĩtĩrĩ you can imagine andũ arĩa aingĩ megũkorwo meyandĩkithĩtie ta ikia kura nĩ mbeũ ĩyo njĩthĩ ũguo niĩ mwenyewe ndĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmarĩria na njĩra nene mũno meke atĩa maimĩre tondũ no nginya makĩmenya atĩ mathĩna marĩa twĩnamo ta mbeũ njĩthĩ wa mbere gũtirĩ mawĩra na ndiũĩ kana nĩ wĩra wa kũheo gĩtĩ kĩa elective post nĩ wĩra mũndũ wetirwo Njenga ũguo ũcio nĩ wĩra koguo nĩ ũtungata ũracaria kana wĩra nĩ ũtungata na no wĩra at the same time no ũretha coin yes tondu no wĩra atĩ ndũĩ rĩu ndũngĩgĩtungata atĩ ũguo na harĩ ũtungata ndĩkĩrĩa nĩ koini ĩyo ĩrakĩgerera hau nĩ ũranyita na nĩ mũramenya MC arĩhagwo mbia cigana nĩ tũĩ MC arĩhagwo mbia cigana gwĩcia Njenga tondũ nĩ njũĩ nĩ tondũ ndĩrenda twĩkĩrie nĩ agũtwĩra atĩrĩrĩ by the way nĩ tũkũdefine rĩrĩ nyamũ ĩno mugaga Gen Z rĩ
no uyu ni mundu uria muthomu kana mundu uria utari muthomu. Andu amarauga matire mawira njenga ri mundu racinirira handu ri niuga gutire wira ni mawira mariko hihi maya ire ngijenga tugukorwo tukirora horo wigie riri tugicokereria ro haha ite njenga na irano kwina gia president kwina governor kwina mama county ciothe ni atia mureka kuria muri inyui Nairobi ona tigana ina to maita maingi no mukiaririe ngenda-ini kuria muri njengari kwa muhiano we muthuri wetagwo Faulu Karano ri ni atia uratetia thirikari iri ri kuya badirisha we wakorwo ni rusi ni atia ureka na thirikari ya ka irogwa kangata we nawe rusiana ri ni atureka na thirikari ya wa matagi nawe Samuel Waithaka ni atia ureka na thirikari ya mwarimu muhoro ni atia mureka na thirikari ikiriri njenga uigiririki ku urahanga gitiri ku riri ni atia ni maundu mariku ubati gukorwo hihi ugitetia thirikari iria iku na batu njenga tuge atiriri andu aitwa mathuranaga bacoka makanegena niki andu bacoka makanegena aya muingi one tukwenda mutwira atiri muingi muroneka ta murenda kwaririria muno ri no gugatwika accountable iri njenga andu ane omekiraga governor ni omekiraga president ni omekiraga MCA ori ni accountable kuriu riria mwari ya coin njenga ni kuheaga horo he munata wa kwaranjiria athondekire mwere endaga itikia governor ajirie na bilioni arajire u niguo mwere ndatwarira arume maria na manyu muingi riria waria mbia cia mundu ri ni mo ubatie kuria utungata muiga ciringi milioni 700 njenga etiguo koguo ri okay mbeu njithire indo ndenda tuikirie ni ciuria ndikiru na ni ciuria tugukorwo tugicokia Johnson Kimani kauga ni ndakena ni ciana icio Ngai amatongorie ni maratuhe mwihoko uria urite tuikirie coke kaida atari kunene. Marubani wametambua skills za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Achieng, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza, waendelee kucheza usikufe moyo. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Okathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingi irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Kai, ni thengio. Nikuhe muthuri mwega na kodwa rufaru wake. Nagetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni. O ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi riu ni mwakinya kuria kuo.
oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya mino irako ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Neighbors Building 3rd floor office number T7. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire rũcinĩ rũrũ, asanti sana. Na andũ nĩ marauga mena mwĩhoko, mona ũrĩa mwĩrutĩte akauga mwĩna mwĩhoko, akauga bũrũri werekeire ituĩka, atongoria mehũge matikarorio gacĩra karĩa kageririo I think president wa Madagascar nĩ Patrick aratwĩrora ekuma Kĩrĩnyaga. Ucio ũngĩ nake akauga njamba ya wĩra kaĩ kĩrĩma gĩathamire gĩothe thirikari-inĩ rĩ o hamwe na ciana ciao, te mothe nĩ maumire thirikari-inĩ hamwe na ciana ciao, no niĩ ndigarĩte. Ucio ũngĩ akauga Geithia Waithaka nĩ wa gwitũ thaya, ndarauga no. Nake ucio ũngĩ akauga thank you very much for this. This is such a wonderful topic and we should have these young people more and more. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Njega tukwĩte mbeũ njĩthĩ kũrĩa mũrĩrĩ mũthome watho ũyũ njega ũretwo the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act ya 2024 niguo rĩrĩ njega ukirwo urume mũndũ ũngĩ kana ũthondeke nyamũ mũrahenio atĩ ciĩtagwo cyber account no pseudo accounts kana ũgacora kanyamũ oro ũguo ũgĩcogotha mũndũ nĩ wega mũthome watho ũyũ tondũ ona andũ amumaga thutha maita maingĩ njega rĩrĩa ũgakomerwo ndũkamona tũũriei nĩ ithuĩ tũkoretwo gũkũ iretwo the Computer Misuse no njega ũngĩmĩtype na ũnĩkomena the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act ya 2024. Urusi karuka utuoria accountability tutigatuike atiriri ati tutigathurana rucio. I think it's 15 months ni ati amureka kwa account andu aria mathuritwo. There are 6 positions haria muri niguo tumuone na baigire ni kiuru muririe kuratuika atiriri amanegenaga ni aria athomu njega nira mathomithirio literature kuma 2020 nginya 2026 to Boris Hiroshima Parliament of Old ati tu mwahiru kitu gitagwo soft power na weakening acio nio moruraga maragia no mundu mwithe mwatigire nake class 8 kada kidi nginya form 4 matire thiini wa revolution ino yani Lucy ndugituiguithie ka kwina undu tocio rathie na mbere. Thank you. Ni ndiraigua ngihia nä kä å rio kå rä tie hau mbere ndärarigwo kamå na ngwarä tio tå kä ambä rä ria waku tutarota rahia. Thank you. So itanamba gå cokia ciå rä cio Waihå ra nä ngwendaga kå må ririkania Mike Njenga na Waihå ra ndärenda kå må ririkania that you are dealing with Gen Zs. Muna deal na Gen Z, mura deal na Gen Z. Gä tå mi nä gä kä ndärenda kuga må kå rä tie å horo wa kulinda kupiga kura. Reke ngwire Gen Z ni andu akumakania akugegania ona ni nje mureyuria andu aya kai magurukaga rimwe gitumi ni giki riria twari street ni andu monete tari itheru no kunegena turanegena online but a time came tugikinya ginya parliament no one thought that ni tungiakinyire hau tugithia tukiuga turenda kina gikwo turenda macs maria mekuo marute wira systems they are not working githomo mathibitari and all those things and what happened is the president arutire macs iteini mukariganirwo kiria twendaga ni riri o accountability oraturia tukarigwa atiriri mbeca iria ciheanagwo kuri these different sectors cia mathomo na ki ciraruta wira atia aria marutirwo ri with the Gen Zs tutia benefitire hanene tukiuga atiriri
tuhengere makiuga tumahengere time president time niguo tone kana ni gukorwa gikate a deliver. And the reason as to why we are coming back again 2026 it's because hatiri undu tuonetio cenjetie. The people aria mekerirwo ite-ini icio ta ma CS they are still andu aria mathiete na mbere na miaka, like I mean twaheirwo gite kimwe gia CS uria the youngest tuge ni Gen Z, but the other oppositions, okay, what has changed so far? That is a question to define a change. We defined to a list of things. Na halafu riri jegari it is not as against inywe tondu igatiriri ni torenda kuga tari ithu asha tinywe nderuga atiriri ndirenda kumuririkania because you are really emphasizing on ni mukaumira kuhura kura ukamuririkania atiriri muriri atiriri ta president Shamani na nyuthi wa X is it mugire to jega wakire mutongoria wa university hindi jega andu amakiurio atiriri tureherei utongoria wanyu mukiuga tutire tukira mutongoria we are leaderless, we are partyless na muchoko mukiuga ati na wako ni uratwenda tukore tukoragwo nguciria agiuka what has changed leuri ona tha ici ri kupiga kura ri is there any defined leader ugiuga ati nikio raumira? Definitely ithwe tukiri haha ni ndirona andu angi aria mathiete nenda-ini na kuga ni ithwe turambiriirie but sisi kama Gen Zs kindu kiria ndirageria kuga ni atiriri ati ni tukaumira kuhura kura. Reason being andu aitatu ni mahurirwo micinga, ni mahurirwo rithathi, ni makuire RX Bridget eoragira TV agikua akirathwo, like I mean insecurity, corruption o maundu maria rata kwa marauga free education yari hau ngiciarwo kwari free education sahi tumesoma aje the new funding model na ni moya ati ndari nginya nyamu-ini yo ya gucenjia uhoro wa fees cia thukuru. Na by the way so warehire change iriku itondu riri exactly my point na mukiurura muno aka hakuhe mieria kaigana na mugithukuma muno yes itugo hago thukuma ri ni mwaheirwo no mena thire witu yet ona uri mundu mwithi thini wa system ya githomo ri uratetia the findings ya task force weria we wari gucia ngamwari eri na mojirite ni mugutwita turori uhoro ucio. Reason being gitumi ndi haha ngi challenge thirikari ni riri ndari committee ni ya gucenjia and all the recommendations iria twaheanire maratathi uria maria twandikire ti change iyo yekirwo in the education sector. The findings kana recommendations iria twaheanire ticio ciokire kwirwo ati githomo ni giacenjia na ni gia twiko kwenda hand over report ile yale yone Professor Monavu yale hiro haria yes reure one moyo sorry dwale ho ithu tutietirwo. In fact I was a co-chair tutietirwo kumitwara na tugite ithuothe aria twi committee ni turenda kumitwara nginya State House kwi munene kana kwi ministry ya githomo tutietirwo tutware. Reason being maybe they know how they manipulated with the report iria twandikite twita committee. Kogwo urauga report iria inywe mwaheanire yes tiyo iria yatwarirwo State House yes tiyo yo ni umionete thutha uyo ni njui ni yacenjirio na feed cikireducewo. Acha dugo tuthie kuri Nyandarua ri to jengano gate tondu munegenaga mutiheago positions na we wari co-chair thina wa ya ukiroro hoigi githomo wiga report area ira implement tio mwaka mirapo nayo ndiari yo report dwairo mweka wako dissent itana negero president riuri you know as a task force ni twarikirie wira na mucemanio wa mwisho gikika na tugitigirira ni twandika atia ni twandika report ire turende twarwo riwere ya twarirwo ri ni ndio yaumanire nako number 2 kana ni tukahura kura na mwatoria uhoro wa kulinda kura kana tondu ati against the watho ati ni hena aria mabatie kuigiririka kulinda kura. Sisi wenyewe as Gen Zs ni ithu tugakorwo twi agents a elections icio and being there definitely will make sure that hatire kuia kura hatiri undu rathie na mbere otoria tore street ini na BT I mean Bluetooth music that's the same way tutakuwa very energized matugiria kuingira gate ini cia thukuru tugakorwo hauja tugithikiriria nyimbo tukira andu ukai muhure kura very I mean ndiro rauga makamugiria urari horo wao magi thirikari ri kana IEBC no menya no makiuge ati wahura kura wiinuke no itugwatho ugite niguo ugite no riu nie ndirakiuga atiriri ithuĩ tutikainuka tuka make sure ni twaroka tene tuthie tuhure kura citu tuthie na nyimbo hauja kana barabara-ini tukiraga andu mwiko mutithie mukahure kura
you will not go home. Haya, Njenga tondu ari thiini wa utongoria ri mutirĩ na president wanyu wako mwina ke Njenga ũgĩtwĩre mutirĩ na kĩama kĩanyu Yes. mwi kĩama-inĩ cia andũ akũrũ gũtũkĩra. Are you aware? Yes, I'm aware. Nĩ mũgũikara ta passengers mutirĩ partakers ya anything ĩtondũ angĩkorwo mutirĩ na kĩama kĩanyu Njenga tukiuge atĩrĩrĩ Lucy Machogu niwe presidential candidate wa kĩama kĩa Gen Z movement kwa mũhiano mũrĩ thĩinĩ wa ciama cia rĩrĩ iria Njenga njĩra tau Njenga nĩ anguaga tũgĩthiĩ Nyĩrĩ na tondũ mũburabũrĩki mũno nĩ ndĩrenda gũthiĩ na gũkũ wetha tũnyamũ twa kũnyua ũguo anjĩra thikĩrĩria mũndũ kama passenger rĩu njikaraga mwena wa gũkũ. Are you aware? Mũrarwa mbara ene ya andũ manakorwo thĩinĩ wa power makĩenda kũmũhũthĩra inyuĩ wĩra ũrĩa maremirwo kũruta mahana ta inyuĩ. Ũhoro ũcio wĩkuo no reke ngũririkanie atĩ wanjĩra atĩ tũtirĩ kĩama-inĩ na tũtirĩ reke ngwĩre angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa ya Gen Z movement ũmwe witũ akĩyumĩria na andũ othe nĩ mamũĩ Casmuel orĩire kũ oirwo akĩhengerwo kĩndũ agĩkira but ithuĩ angĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na movement itũ ũrĩa areyumĩria kuga atĩ nĩwe mũtongoria witũ tũkamwĩra nĩ sawa no we gwetho aheo kĩndũ akire no gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩhota kuoya atĩ youth othe ĩtũhengere kĩndũ kĩrĩa ndĩrageria kuga nĩ rĩrĩ twĩ leaderless nĩwona nginya movement ĩno ya tuko kadi we are still leaderless and at the right time nĩ tũkaruta mũtongoria witũ tondũ twamũruta thaa ici reke ngwĩre Waihũra in the next minute mũrĩ thĩinĩ wa ciama cia andũ angĩ twĩ thĩinĩ wa ciama ciao kĩama kĩanyu tũtirĩ na kĩama gitũ ta Gen Z so mũgatuĩka kĩ but there are still people who vie as independent candidates ke ngũthomere kĩrĩa kĩha tutanathiĩ mũthuri ũrĩa wa Nyatano. Good morning, Njenga. I think those youths don't know what they are doing. Akauga, they are emphasizing about the Kadi movement. Then, after that, to vote. Even those high school stories that one lady is saying, there is always an alternate leader who is supported. The Parliament of Wales. Of course, yeah, Parliament of Wales. Yeah. The question is, who is your good alternate leader? Are you going to support? Because you should have a vision and a strategic purpose. Don't be stranded like a lost goat. I'm a Gen Alpha, and I know the person I'm going to vote. A good leader. Tell us about you and support that person that you will go for, and you will go far, not fast. Ruto kugatiriri. President wito agakorwo president mutongoria uria ataroraga andu mutongoria uria ara push for systems to work mutongoria uria arathikiriria mundu aria andu aharia thi Wanjiku na akaigua mateta mao no ti andu aria marathie gwika uria mareciria niguo gubatie. Okay, kwira Njenga tutatathie not to go put into account tono ambiriria no mwenake. Exactly. Thaisi turageria guthurima. Even in the united opposition, there are very many people. Tuina Rigathi wa Gachagua, tuina Kalonzo, tuina Matiang'i, and all those people up to now matiugete president wao no. Gitumi niki they are still negotiating, makarora makarigwa atiriri no gatuika wa gututongoria, who will be the flag bearer. So pia sisi kama Gen Z taithwo the hard daigwa to united opposition ona ithuĩ nĩ tũrageria kũrora atiriri nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũcio agatuika wa gututongoria. Kuri Paulo twamuthikĩrĩria ri ithuĩ tũragega wa mbere rĩ mũtiatũ excite mũno tondũ na ithuĩ twarĩ anini na no wega kũmũririkania atĩrĩrĩ atĩ wĩthĩ ti kothi ĩtugo nĩ mũĩ ũguo wĩthĩ rĩ tarĩu ndĩraigua Waithaka akiuga rĩu we ti Gen Z ngwĩciria me haha ngwĩciria inyuĩ thutha mũtirĩ Gen Z ĩtugo inyuĩ mũrĩ the millennium koguo would you mind we wa mĩaka igana 35 good now kuri kia tungwa atiri ene mane kurendwo change na nema na ne moroiga maundu mothe no no tukiuga atiri okay formation ya ki mwena kiama mukarugama na ciama cia andu angi ira ciiragwo ta Njenga njiraga kama passenger acio murauma thutha ri tondu ta Njenga ngirora ri cumulatively maybe 200 years these people have been in government ati andu aya by the way kwina umwe ndathomire GHCR. Nyogo GHCR. Amatina kora GHCR. Yo no yo twathomire ithuĩ.
GHCI yakoragwo geography, history and civic education. Nijue macio na ndoi niguo tuge atiriri ni ma alternative ya thirikari kuga atiriri wakonta githomo to gwara ugari ta ithuiri tungenda githomo kihana u na konta alternative government tungenda alternative government ihana u. Is it tax cut? Is it maundu magima tweheretie emotions muthuriti tifao reke njuge tukiambiriria he kiuria ukire nakio no ndunakioya na ndari gitumi ni giki uguthukire na waturia yahana ta watuhingiriria handu ta ng'ondu cikuhingiririo handu gucihitiriria stonye uturirie we wi mwerekera uriku United Opposition kana we thirikari-ini nie njuge hakwa always njuga ande ajib government of the day. Yes, the government of the day. Na njuge atiriri niki gitumi gia kuga uguo ikoragwo hingo ciothe riria thirikari iria iriho niyo ikoragwo ikikwaga na ndungia kumicenjia thengia ugakinyirira muthi uria wa gucenjia tondu kirikaniro tondu turi athomia kirikaniro na nie ndi muthomi wa kirikaniro ni atiriri tuthiaga gucuka miti twamuranie njamba igiri karau na riria mwamemurania imwe twikaga njamba makiria no ino ingi ndigwa nditwikite njamba irio njamba itietereire o muthi wa gutindikana ringi twike ki iuke ningi tumeamuranie na haria niho njugire atiriri tikuga riria ati kwina thirikari iria iriho either way njamba iria ithi hanini gukira ino iriho ati ndiri na uge na ni uri ugaga atiriri haha tutina twarithio wega koguo hau gakorwo atiriri ni manu warugama mweno wa kung'ethanira na kuga atiriri haha ndu tutwarite wega no ti kuga atiriri kuri mieke ingi iri eriho miagiriru na ya gukorwo igitwarithia bururi na mbere kana handu hothe agithi na mbere njuge atiriri hingo ciothe gutire hindi hari hakorwo hatari kindu na ndungithondeka kindu hatari kindu no nginya hakorwo na undu withege utwike undu wori atiriri niki kai turongoreirie ugakorwo turi mwena uriku hindio ni gagiuka no fata munene wa ihinda riri ni uriku no ngirikana ciugo cia koria njugire kandi ni itharaita riria ria guthutukania kana ria gucagura na ni red card iria kahuthika either way ya kweheria kiria kiuru no ni agwa thirikari iria iriho yau angikorwo ni gakorwo iri njuru ri no guthurimwe gathurimwo na ndariri iriho na maiko mayo yehere no ndingikorwo ati ni kuga ati uhoro wa kandi reke woyo ni mundu wothe na nginya na ithuĩ mbeũ njĩthĩ to emphasize tuge ni oyo niki igakorwo ya guthutukania mutongoria mwega na mutongoria tondu gitumi kinene andu aya othe thengia munene na aria tutongoragia ri ni muingi uria nima ukoragwo ukienda maundu mega hingo ciothe na niguo thuranaga thuraga andu othe bari no thuraga andu aria othe megitini tondu matia watho wa ati thini wa Roma yugaga atiriri ni guthi guthurania na gutwithania njamba igiri karau niguo bathe muhonoko ndi muhonoki tondu kwita matoma kanitha wa Seventh Day Adventist hari horo wigie riri niguo na ngwiciria njenga nikio kina thina na mbeũ njĩthĩ aya ngũririe kana ukarugama woneka tari kwihithira ndugo niguo tukuria direct kuringana mundu no ugene kwihithira ruce gwitha wetararugama no ari thina wa movement ciana oiga wene arugama muthuri tagwo muhoro no ere ndinagweta niki tukura twika atiriri ni procrastination oria turoria haha ruce matire maramenya no mena kibica kia mutongoria mwega utahana toria wikuo marageria gucora oria we niguo utari uramenya urenda ki aca ni muthuri niguo riu reke ngucokerie riu wega ngwire hingo ciothe undu wothe ugwaga kiambiriria no gwa kiambiriria niki ungikorwo ndugubangirira gwika undu na njira iria njega no urigwira haria nduririkiriria no ti kuga atiriri kanua niko kambagirira kwaria gagicoka kuga ni ngubanga
Otangiuga rugama neguo no ngutarire atongoria aria Sisiri ya rugama Nyandarua ni ararugama Faith wa Gitau ni ararugama Badisha ni defend na ginya Francis Kimemia acio ni madikirete no we urio siasa ire no nduroiga ni kiurenda tondu hingo ciothe ni riri niki gigutuma ati no nginya wanirire miato yaku hari eri nigetha utwike ati niguo gutwika we niwe uroneka wi mutongoria twina strategy yaku ni strategy yakwa ni strategy tondu no thi nginya gitikiria giothe ingikorwo ngi no ni strategy tondu hatari na mubango naguo njugire atiriri ndungiya gukiakinyaniria ihita riaku wega ihita riaku no nginya uri strategy yaku ri mundu agithie bara ni akorwo bara yaku koragwo kimibangira metha-ini na njugi atiriri ithe twita yuthi meke ni koragwo heanitwo na ni kiriho na waugo horo wa ati ciama ici turatonya ri ciambitio o matuku maingi na ni cia andu mariho na ithuiri turorete na hingo ciothe tutingihota kugura ngari na itwike ona ithe ni tukumiruta bara na itwike ni guthii no ni kuri marongorerio nongorio yo ya gukorwo atiriri ni gubangitwo atiriri ni kuri mutongoria ugakorwo hingo yo igikinya tondu niki gigutuma mwende twanike miatu itu yothe hingo ciothe ne twanike mirati na itu yothe ati ke ngurehe mucie neguo so kuguo kanirira ri itondu gatiba ri niyugite riria taru hari andu aria marutaga wira thirikari muhoro no igwa ciuria turamuria uracigwa muno ati Njenga withiri murenda guthie kuiguirwo tha tondu mukiria nini na reke mutire mbia no still kwina mbeu njithi Njenga njamanitie na guku ina ndiririwa tiriri henda kigo marahuthira ati ena mbia ta kuguruka roigo kigo kitake ati ena indo ta kuguruka liko na mburia ndatariria character 2 mutiri muramenya murauga twithe indo United Opposition mudauga ni kiamba gia PLP gia Kalonzo Njenga ni Jubilee tau Njenga njirire wendo wa Jubilee itiguo na tukoragwo nake we nawe uri wa kiama kiriku njuke ho nyambe njuge atiriri tutirenda kuiguirwo tha ithui tondu it's one thing gukorwo wi muyuthi urenda kurugama na ni another gukorwo wi na agenda ri uratwarira andu ndio kana ni uranyita muno gukorwo wi muyuthi ti atiriu ati no nginya ukiguirwo tha yusi yes na titigiti eni no nginya ukona kiria urenderia andu tariu nie kwa muhano nie ndirarugama kuria gwitu muguga nie ndiratinda ngiyithira ngiuaga nguthie nie ndi kiama kia DCP nituraiguithania ndi kiria kiama tu kou ni kuonde na uraiga turathi ciama cia andu aria akuru no tauga kiama kia andu ethi yes by the uria miaka-ini iyo ya andu acio mwe hau thutha ndi munini hanini ndi thutha kidogo ndi thutha ndi hau kiria ndu kirugite 35 ndirogite yes ngakiwa atiri tuguthi ciama-ini icio na tutikuiguirwo thona kwa tondu ni tukurwirira space itu you see twathie kuria kwa muhano tari mutongoria Rigathi wa Gachagua twathie kuria tiaga tubanga ni tugaikara thi tukaiguithani maundu maria turenda eza no tutinathie kuria gubangwo hanini muhoro yes mundu avangagwo kuringana na kibeti giake na ni ugire atiriri mutie na kibeti no wina kayo auga wina kayo gakwa ndramini atiriri Mike haria ho guka mundu aigirire kibeti auga ate we ena mugambo koini koini hurite mugambo waku wi tayari kugerera maundu macio ndi tayari na gubangwo na ni atiriri ona tigwa kibeti nie ndinathi haria gutwika ati no na andu aria metagwo backbenchers tugithoma nie ndi wa kuria mbere kana ndie na kibeti undu uria ndirenda kuga ri angikorwo guthikiriria ri na ndirenda uthikiririe tondu mbeu njithi ndirenda uthikiririe because I have something I'm offering uranyita twambe tutigithukania ati tondu ni mbeu njithi riu ni agithikiririo kana iguirwo tha ena kiria ararehe na ena undu araiga atiriri ndui wega wa andu aya ri mwira mweke wa reality koguo uke gwakwa na uge gukoma kuria ukwenda itondu ici ni nyumba cia thuri neguo ici ni biacara cia rome itikuo Njenga ino ku register kiama ni kimbeca nyingi neguo urenda kunjira ati ni muguthie ku demand ciama-ini ciene toguo Njenga nguite na makindis
makide ni maside Eh. ajira jikare na no na ruta imagine ta ninge kuhwo ni jenga tondu mbere ngari ni yake etiguo na neji ona rimwe nenjiraga ehia gukua chiko mbere ni nguthie thuta na ngetikira mwina mwitikio uri kwate ni mukugea na kihoto toguo rugate you will demand as who to do this a political party belong to an individual. Okay, twathie kiama-inĩ nĩ of course turamenya ciama cinene ndigũkwĩra harĩa ngũkoma no nani harĩa ũkũnjĩra ngũkoma rĩ nĩ ũkũnjĩra ngũkoma hau nĩkĩ nĩ ũranyita ndore compound yakwa no ũnjĩre ngũkoma harĩa no nĩ persuade me ngũkoma hau nĩkĩ ndiũ kana nĩ tũrayo waingatwo ndauga ni ndaingatwo nĩ sawa tondũ wa rĩrĩ preferred candidates he candidate ngoro ugatirire taku kwa muhiano muguka as a preferred candidate ukuga atirire munene okay ni fagite ground koguo mwene kiama ri ndaratumira coin no kwina mundu jenga urabanga ground nguka tondu wewe na mugambo kana ni mundu wina coin urabanga indira gwa ndocio maumaga kuu ni andu mamobilize goka niguo which is still okay no na ithu tukaheo ako uria wina kibeti no ri otari tuheo ithuothe mweke omwe nona riu wathi kwiraia wera ye iga niwe wiki atia witikiro tukaiga atiriri ciama iria tiria nona iria cia briefcase ona tugithukia tugingagira ciama-inĩ ici ri to kiama o giothe ungithio na wa suppose to waga tigiti thini wa DCP suppose ndaga tigiti or rather PLP kana Jubilee ndaga na njira ya kihoto I will give in I will give in no ni wega ngirikia njuge atiriri tondu mundu gwitwo waithaka ni arahea ni ugutuhete haria ha gwika ati kunyabara atongoria ria mekuo especially thini wa county wa mbere ithuĩ ta Kiambu county under stewardship ya gavana wa Matangi na tigukimugathiriria ni ona ndikire ati mundu wake wakiria ni turerahira kindu gitagwo county revenue collection thini wa mwaka wa 2021-2022 irarogotaga ciringi bilioni 2.9 umuthi yo thini wa mwaka wa 2026 ararogotaga 5.4 billion nirona hena improvement inene na improvement yo niturameigua thini wa health sector na maundu mangi no ni wega ndimu challenge njuge handu haria gwite to nie ngiri kwimbe unjithi handu hegie mathako hau tutirathie wega handu hegie mathako ma mibira and whatever na handu hangi ni ha uragwetete we ndiraguthikiririe kimuri tire the previous day ukiari horo wa comparative advantage rogamira hau hanini o ndagike mwe tu ndenda ngie na kimenyithia kia wonjoria kia na rua then njoke hariwe bituo tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV toikirie soke kaida kariko Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Muda utari na shira ukakwa mawega ungere muguda wina ready title deed ni mawega ukienda handu ukoroka gwa karucio ni mawega handu ene zekire tena thukuru ni mawega kanitha na thibitari ni mawega njitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited na ithuĩ turutaga andu kombori-ini tukamatua komborithania njitagwo Njenga director Mawega Company Limited na ithuĩ twendagia migunda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited na rĩu tuhure thimũ 0798555444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga.
Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jobe. Dial *811*346# to get Sheng prayer. Maundu ni mega. Medika wendari ugwati-ini, ona hakuhi kwĩigua. Nyendete mĩaka 5 ngĩbanga ũrĩa ngũhikĩranĩtia. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũrĩa ũtũire ũnũmĩrĩire harĩ mĩaka ĩyo yothe. Onake rĩu nĩ wakwa Dalmia. Wona Sonam Goyal amenya atĩ niĩ ndĩ wa Dalmia. Hihi nĩ atĩa gwĩka? Ekũigua conokete mũno. Nabe na gwikarania na ithui rucini rwa muthe ni twaingira haria hetagwo ha gutiriha makiria ma message magana matatu. Excellent show, keep up Njenga and Derito. Geria muno gutwetera CS wa health na Ikuru todo kwe maundu matarathie wega. Asante sana. Akoga mathibitari utungata-ini wa mathibitari gudurathie wega. Ukauga concerned Nakuru City resident. Usiogia kauga raundi hii hatutaki pesa ya politician. Usiogia na kauga adiosi wethe ni damageithia ithara itaria bere ni kaundu kau magweta mutikwenda kauga ni kaundu kau magweta mutikende guikara munogere raini-ini mukanogerio hau murakare muthie muhotwo koguo mwarie na andu pio please matikanoge ni guikara raini-ini ona kava mukue mai akauga mugakindiria mwe maitho David wa Moha aratwira kuria Kirinyaga County. Jega, tell them to explain the meaning of mosquito cannot flow an elephant. Kenyu akumanya darwa na igenyige ni SMS nyingi muno ona guthomere haha ya murataguo ajira mwethe munywe cai. Okay. Etagwo David Murathe. Oh, brilliant. David Murathe Jubilee ate abuthuri ni atwitaga rimwe riria indo ciaingiha twirigite gutwita muthe auga atiriri tigai gutindika agency muno igua ula turero. I was 23 in 1982 University of Nairobi student leadership when we supported the progressive team ya the likes of bearded sisters Anyona Koigi Odinga Professor Gogwa Thiong'o. Auga atiriri kuri mbeu njithi you can join an existing political party, take it over through mass mobilization and participate hari utongoria and get one of their own to run the positions cia kuma MCAs ginyagia kuri gite gia president kutigo guo ati nadirikane ati ari umwe wale masapotaga 1982 ku koguo Murathe wana korwo ku na wate ati gutire na wanjira ati mahurirwo nyahunyo no ma riure Waithaka. Yes. Kaundu turori ati to njiguaga ukiaria Gikuyu ri kegwanania na nyoni. Njenga nyoni ri ndeinaga tondu ina rwimbo ndeinaga tondu ina mugambo. Nyoni ndeinaga tondu ina mugambo inaga tondu ina rwimbo. Riu inyuiri mwina mugambo ka mwina rwimbo niki mwina kio? Wa mbere ni ngucokia kiuria kiu ithi wa mbere ngucokerie kiu hatare guthie kando ithuĩ twina mugambo twita mbeu njithi tondu ni turarora atongoria aria matutongoretie athuri acio meho tha ici turameta athuri mathondekete ciama no twari horo wegie the likes of His Excellency the late Moi Kibaki athurirwo guku Nairobi at 22 years. Twina mutongoria ta wa kuria Kiharu Ndindi Nyoro atuikire mubunge ari mundu munini muno ukithie kuria Nyandarua mashagurire Senator Medho, a very young person. So we have seen the 20 mbeu njithi me in leadership me hokirwo ni andu na ne atongoria mareka wega nguga ati Gen Z aria mena mitwe miega
tondu mekuo atongoria mekuo mena utongoria aciari ni meharirie kumathura ni ne thikiriirie na njuge ona ithuĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mena kĩoneki njuge ta njamba ĩno ya kũrĩa Kiambu tũtienda kũiguĩrwo tha nĩ tũthikĩrĩrio tuoka macinani mũndũ othe ararũgama gĩtĩ rekei tũthikĩrĩrio ona mũndũ atakuga nĩ mbeũ njĩthĩ warũgama mbere ya andũ nĩ marona wĩ mbeũ njĩthĩ to nginya uge nĩ marona nĩ mbeũ njĩthĩ endia kĩoneki tũthikĩrĩirio nĩ andũ aingĩ na ndĩna ma nĩ tũgũkorwo tũgĩcagũrwo ona ithuĩ ta arĩa macagũrirwo hau kabere njuge Mr. Jenga ũhoro wĩgiĩ accountability nĩ ũhutirie hau ũnjĩtĩkĩre njoke hau hanini accountability ya indo iria iroka counties kan tũrahota gũcigitĩra niĩ nyumĩte county-inĩ ya Nyĩrĩ na ĩtongoragio nĩ His Excellency Mutahi Kahiga na thĩinĩ wa county ya Nyĩrĩ twĩna MCAs 30 twĩna ward 30 na thĩinĩ wa Nyĩrĩ twĩna a very good advantage tondũ county assembly of Nyeri nĩ yahatũkirie kĩndũ gĩtagwo Nyeri youth policy nĩ rahatũkirio nĩ mbunge ya Nyeri na gũtirĩ county ĩngĩ ĩna Nyeri youth policy thĩinĩ wa Kenya bũrũri ũyũ witũ tiga Nyeri county nĩ kuga in every year Nyeri kwĩna kĩndũ kĩretwo Nyeri youth summit ĩrekwo in every year mbeũ njĩthĩ igoka andũ metagwo Kenya national ĩno ya kwandĩkana ũrĩa ĩtagwo ĩyo yandĩkanaga magoka hau andũ akwandĩkana kambuni igoka mbeũ njĩthĩ igoka haha atongoria magoka ministry igoka mbeũ njĩthĩ makagĩa na mweke wa kwĩitũrũra na nginyagia kambuni ici itũraga andũ na nja magagĩũka hau so is a very good idea nigetha mbeũ njĩthĩ magĩe na handũ ha kwaragĩria atongoria iria macagũrire njuge hau ndacokeria ngatho county ya Nyĩrĩ onako kwĩna loopholes na njuge twĩna another good advantage ya hanĩkire Nyĩrĩ there's a very big difference between Nyeri and a county like Kiambu or Nairobi kana ta county ici ingĩ Nyĩrĩ nĩ kwagire kĩndũ gĩtagwo gentleman agreement between governor wa Nyĩrĩ na ma MCA county itu MCA ni magayagirwo mbeca mundu arehe idea kana thi urehe mawira maria ukwenda kurutirwo ma milioni 30 so MCA mena freedom uyo so kau ni kaundu kega muno kahanikire Nyĩrĩ onako ithuĩ ndarora ta wodi yakwa Chinga ni turaga kindu gitagwo value for money tondu twarora wodi itu Chinga ni gukaga every year MCA witu etagwo Kiroga wa Thuku ni heagwo 24 million na kuri hindi ta 2017 2018 financial year and na million that but for this financial year and 24 beshi wano orari nishiragekia matawa igagithondeka tubarabara twi kou andu magageitirwo thumu kou uguo mundu atahia bucket ni gwitagwo thumu gwitu andu magatahia kanini manya thumu ucio thina waguo ri kundu kwetu me ng'ombe gwitu kutire muci by the way gwitu cingane kwa iria gutire muci utari kigo kia ng'ombe ni kuga ona ngenda thumu gwitu maminu akohetwo mundu kwenda thumu cinga ukatukuhe kwa mami twena ng'ombe ta igire njuge kwaga kindu gitagwo value for money na niĩ nĩ kĩndũ ũgametegete kũrĩa Chinga tondũ niĩ njugĩte ndikahutia mbia cia mũingĩ gũtarĩ public participation andũ nĩ metwo we MCA anĩrĩra na ngari ya Kĩmero ndĩna milioni cia 24 tũcemanie horo rũciũ thaa 8 ĩtandũ thikĩrĩria ideas mbeũ njĩthĩ mena thĩna tondũ matirathikĩrĩrio niĩ andũ a Chinga ndĩmwĩre gũtirĩ ciringi yanyu ĩkahũthĩka itabete komu consult tondũ nĩ njũĩ kwĩna ma challenges maingĩ harĩ message wa thoma ya thibitari hau ndiĩ no auga thibitari Mr. Jenga there is a big problem in this country na ndiũ kana Aden Duale niwe minister wa health aheirwo gĩtĩ kĩu arĩ mũteti thĩna wa president William Ruto ũrĩa tũrauga tũkũmweheria president William Ruto mimi kama Waithaka nĩwega ngwĩra tũrakweheria gĩtĩ kĩu na niĩ ndĩrauga one term nĩkĩ ndũngĩri wa politician wa gwĩkire campaign ũmũnengere Ministry of Health ũrakora thĩna ũrĩa ũroka witũ nĩ kũrĩ thibitari ya level 6 ĩtagwo Moi Kibaki level 6 hospital thibitari ũcio andũ marathiĩ mũndũ akerwo ithimi SHA ndĩraruta wĩra ukerwo thi uhurwo mbica SHA ndĩraruta wĩra mbica ukerwo mũrwaru waku akoma wodi rĩ SHA nĩrĩo kũruta wĩra wakira andũ acio makira huma nasi ndũkĩambe ũkĩmwa DBT tondũ kĩna mbeca cia mbica sasa very big challenge mathibitari-inĩ maitũ arwaru wa cancer rĩu harĩ mũrwaru wanyandĩkĩra rĩ thibitari wa pole sana Karo mũrwaru etagwo Karo ena breast cancer ajira ndĩmũgeithie nĩ mũthikĩrĩirie na ndĩmwĩre aranjĩra Waithaka mũtĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ cancer njuge Chinga witũ nĩ tũrahoya thibitari wa Gĩcice Health Center na gavana Kahiga ndũkĩrwo na mbeca na MCA mũkĩrwo na leadership tũrahoya thibitari witũ wa Gĩcice utuweke level 4 tondũ in Chinga we only have health center makoigwa ndigetie ndagĩka mũgwanja ndenda gũcigayania thĩinĩ wa andũ acio othe no no egangĩrĩkie nĩgetha nengere madam ũrĩa haha njuge atĩ ithuĩ mwatuona ũguo twĩta mbeũ njĩthĩ tũrũgamĩte itĩ ti kuga mũtũiguĩre tha tuthikĩrĩrie aciari aitũ mbeũ njĩthĩ na inde mwĩre mũndũ mwĩthĩ ũthikĩrĩirie cagũra mũndũ wa rika rĩaku tondũ mũndũ atongaga rika rĩake rĩa thana asante na Jenga ona no njumwĩre atĩrĩrĩ no nĩ ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ thumu rĩ
andu matwaragirwo nyumba kana nio mokaga kugera MCA wito itaga thumu ta haha Kihuba akawandika milioni 3 enda na milioni 24 onafika kwandika witagwo Kihuba andu makero matahie kanini kanini tukinya ndefoga ntukagwita andu makero no murata witu we no ne ngwendaga no ngari ciana igeraga thumu ni aciari okay thumu no waitwo hau Kihuba makagera kanini kanini okay jeka tuthi na mbere asante so ntuguthondeka utongoria ucio na ndire na uru na thumu ni mwega no cinga gutire muta ng'ombe mbeca icio ntuthondeke cukuru na thibitari keturikiri hau ketuhe nie ni ukuritie horo wa kiama ni nyambe tuge ni ndi wa Jubilee ni ko ndugamite nakio na Jubilee by the way favorite muno youth tondu we are registering for free as long as we are below 35 years registration is free from MCA to an MP bio miaka joke jugi atiriri ni ukuritie kana niki tutagire ciama citu me I was the part of the team twagereti ku register ciama citu but yakinya from the register of parties igacokio na thutha igakuwa cancelled riu tukiona atiriri na to ni turada ifuri and also because we don't have enough resources no ginya tuthie tujunge na ciama ingi no kwira gwa atiriri wenda kunyita muici wicirie ta muici wike ta muici nigetha munyite so tujinite ciama ici twina ugi twacoka ate ona ti andu othe megutwenda no twina aria maratwenda kuthini twina leaders aitu a youth aria turamera tugo ni tugo then we also know in politics it's either you have the numbers or you have the money so ithio kia tureka ndiriri no mena watu vera kiugo muici ndugata watu vera kiugo muici ati ukienda kunyita muici ri wicirie ta muici ko tangikiuga tu ukienda gutuika muici waga ni guthie kanitha tukiaka tumajenga nigu tuthie na mbere ri no nginya jenga turirikania tongoria atiriri no nginya muri urio performance and track record doesn't matter kana we mwithe etiguo two suitability are you suitable competence na nigiriri leadership and integrity dinauga weketa muici dauga weshire so you think like okonita muishire nimefanya investigative journalism so no geragia go track mukondi ni mundu yuri haha ri ingeka atia lu koguo ri agithiwe ka step re yoso step ahead okay thank you yes ketoke kurere na kadugoda kurikia twenda gutinia tuna dakika nini muno okay about leadership ya mukuite track record ya leaders ya twinao ni he mundu ngikia bure ni mongereire revenue but revenue mongerera irahuthika atia maraka thibitari matirashikira equipment matirarehe nurses thibarabara ri tutire so ni mwongere revenue na revenue irarihwo ni andu no riri services murehere andu yes Lucy wetiriha thank you so much so undu wa mbere ngoda kiuria kia mbere ngoda gucokia ni kiuria kia accountability koria Murang'a county we are so proud ni undu wa governor witu ithuĩ ta youth ni aturumbuyutie na njira nene na ni njui ona inyu ni muwi uguo tondu tuna program ta MYS Murang'a Youth Service iria iheaga andu aya nini chances cia gukorwo me ina ta institution magathomithio kothi cia moko na iria ingi ciothe mangienda na marikia hau ni amaheaga ciringi 15 cia mundu kwambiriria kana gwika kaundu angienda na o wiki aciari ao ni aciari aciana icio ni matumagirwo kindu kinini koguo gakora governor itu ni ararumbuia andu aria nini na bado nginya aciari ao no mararumbuio so in terms of accountability account itu tuthiete o wega na we are hoping that ni eguthie na mbere na gwika arafu ndoge tukirikireria waihura tukirikireria na bado no anyitireire atongoria muito ta Honorable Liz Mbogwa uria ndutaga wira nake na timu-ini yake tukorwo turi andu very young ibothe turi young koguo rĩrĩa turona tunyitetwo moko ni andu aya kana political parties ici tarigathi ni atuthikagiriria turi andu aria young twi kiama-ini giake tukona ati giki ni kiama kweli tunginyitithania nakio na twina mate twenyitithania nakio maundu maitu ni meguthikiriria nginya uria muguthukuma indo hari mentorship yake ri Liz Mbogwa ri ni amwiraga uria mubatie guikara ona to utongoria mutheri nginya horo-ini wa muturire na kwibanga na mathomo maundu mothe thank you tugithie kuri Paulo niguo less than a minute twakwitira twatira mwihoko wa rucio mwihoko wa rucio ni kandi ni gukorwo ni ndaraca iria gutukinyeria kuria kwinyeki nduru na undu uria mwega ni atiriri mutongoria wothe ni ndirakena ni uria arathondeka ndaraca ino iria ati mundu wothe oe kandi ino ario ya guikia kura na kindu kingi kuri mbeu njithi
na kuri inyuĩ aciari aitũ nĩ atĩ tũtikũnoga tondũ tũkũhana ng'ombe iria cia gũkũ taũni iria itanogaga gũcaria mahuti tondũ nĩamenya gũgũtirĩ kũndũ kwĩ werũ na nyeki no ndĩnogaga ĩtũraga yumagaraga no ndĩrĩaga kũhũna na kĩa mũico nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 gĩtigakorwo no kũracia kanua no nĩ gĩgakorwo kĩna ciĩko iria cigũtũma tũkinyĩrĩre nyeki ĩrĩa nduru koguo nĩ kandi na nĩyo ndaraca ĩrĩa gũtũkinyĩria werũ nyeki. Asante Muhoro tureki. Okay, kwa naihenya mũno nguga tu maũndũ merĩ na nĩ thĩinĩ wa naihenya. Wa mbere thĩna ũrĩa ndĩ naguo na the government of the day matũmĩte ambunge aitũ especially akũrĩa kĩrĩma to mwe wĩ kũrĩa Gatũndũ South matwĩraga tũikare thirikari-inĩ nĩguo tũrĩe tũrehagĩrwo mũcere na mboco tũrerwo tũbuate thirikari ĩtũheage gĩa kũrĩa. You can see maũndũ rĩu marĩa tũrerwo tũbuate. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũratũma ngorwo ndĩ na thĩna na the government of the day. Wa mũico ndĩmũcokerie ngatho mũno rĩngĩ nĩ kũnyita ũgeni gũkũ kwanyu. Ndirikanie mũikari wa Mũgũga atĩ nĩ tũgũcemania kũrĩa macinani ndĩkĩmwenderie kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo mũgĩthure ta MCA wanyu na ndĩmwĩre gũkorwo ndĩ mbeũ njĩthĩ ĩyo ti qualification no ndĩ na maũndũ marĩa ingĩmwĩkĩra tondũ ndĩ na rugarĩ na hinya ta mbeũ njĩthĩ. Thengio mũno, Ngai amũrathime. Na ningĩtiriha no wega njuge ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ na makĩria ithuĩ twĩ ta andũ a kĩrĩma kona yothe yarũma twĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kana gĩtungati kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa tũkũrũmĩrĩra. Rigathĩ wa Gachagua tũrarĩ nake kũrĩa wa Mũnyoro na aranjĩra Waithaka thiĩ ũcinde nomination kũu kuothe ũndigĩre. Kĩama kĩa gĩtungati ti kĩa Rigathĩ nĩ kĩama kĩa andũ othe. Tereke ngũrie nĩ kĩama kĩa andũ othe. Mũrarũgama andũ aigana a DCP mũrĩ andũ aigana DCP wodi yakwa reke njuge no nĩ ndĩrauga DCP kũu ndiramenya kana nĩguo manaigua ndĩrekora wika maita maingĩ no kũrĩ maraugĩra rungu-inĩ mũndũ ũrarũgama kũrĩa Cinga nĩ ndĩrageria kũmwetha DCP ti ndĩraigua mũndũ akiuga Rigathĩ nĩ gĩtungati kũu Cinga witũ na ndĩmwĩre niĩ mũnyũmĩrĩrie niĩ mwĩtĩkĩre ngaĩrĩrie harĩa mũrahihinywo twĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua na ndĩmwĩre tũkĩrĩkia arĩa marauga kwa Rigathĩ hihi tigiti nĩ ũkanengerwo ng'ania ngane ũkoka na kĩbeti Rigathĩ wa Gachagua araugire na kanua gake ndakaingĩrĩra nomination andũ mathiĩ matukũrane areherwo mũcindi na ndĩna mandũ acinga kona yothe yarũma nĩnjũĩ nĩ mũrenda Waithaka wa Kĩnyua. Ngai amũrathime inyuothe mwenjete inyuothe mwanyona TV-inĩ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ thengio mũno. Ngai amũrathime ndingĩhota gũthoma kambi na andũ othe inyuothe mũrĩithi wa GTN andũ othe thengio mũno. Waithaka Kenya mbenjeria na Waithaka ukoretwo mumemerekia ini nĩ mũndũ arĩ umemerekia-inĩ ũraikara harĩa hangĩ rwatige etigaga gĩtugo tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra kĩnyiria gĩa gũgĩta rĩngĩ. Rigathĩ enda gũka nĩ gũka Rigathĩ tũmũheaga mathaa merĩ akaria ũhoro wa kĩama aria ciaku ũkaria ciaku na twakwĩra ũguo tondũ rĩu ndũrĩ mumemerekia nĩguo ndũgatũirie ngũ inyuothe mũikarĩte haha angĩkorwo nĩ ũrenda gĩtĩ iwarie ciaku no nĩ nyendete no ngĩheo kamweke no nĩ nyendete Gachagua nĩ Gachagua nyendete na ithuĩ na tũiraga ngoro nĩ wega ngwĩrĩre oro haha nĩguo ũgĩthiĩ ũikare ũkĩmenyaga ũrĩa twatigana tuma na mũhoro wa Ndung'u kuma kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩa Mũgũga Faũrũ Karano kuma kũrĩa Nyandarua Samuel Waithaka kuma kũrĩa Nyĩrĩ Luciana Njenga kuma kĩrĩa Kiambu na ningĩ Uruse Macogo kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. Hwainĩ tũkorwo twĩna tabarĩra ya ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ ina tabarĩra ya ũkera kiugo gitu kĩa ũmũthĩ he mathayo ithano kenda roiga atĩrĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa macaragia thayo nĩ ũndũ nĩ magetwo ciana cia Ngai. Amen. Gũkenarĩ nĩ arĩa macaragia thayo nĩ gũkorwo nĩ magetwo ciana cia Ngai. Rĩu tũthiĩ matũra-inĩ tũgĩthiaga matũra-inĩ na Mayant ũhurũkĩte kũrĩa Laikipia wĩtagwo Esther Jabi na guka itu wĩtagwo Njoroge. Pole sana. Na mĩcemanio no ĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa kwao harĩa kwĩna MS Hotel na kwao Baraka kũrĩa Nanyuki. Na mathiko nĩ magũgĩkorwo me ma wiki ĩno
kuria Olpejeta Marura Road next to Judea PCA Church kuria Nanyuki wathi Olpejeta engineer Moses Karanja ni akohea haoika well done engineer Moses Karanja tukoragwo nake hago Olpejeta ri ndo ngundo yake hutithie rowe how very nice Santi sana na kuri family poleni sana ne juno to gudio tukinyitanagira ginya muthenya wa mathiko tugukithinyiria hau turenda tu okumuririkania okigira ground boigire na ritwa riako bothi usarie kura ciako cio ngime ne maikarite imutirisia maciene acio ngi maikarite ciama-inĩ icio for quite a while ni moyo uria megwicariria kura uingire wicaririe kura yako umuthi turarikiriria ira turathomire uhoro wa kundu gwitagwo kia ng'ombe umuthi ningi ni Kawangware na muthenya ucio twathomire Nyahururu band kundu kwena mundu wetagwo wa Mundara Abdara na Nyahururu ni ritwa ria tukigwa ni ritwa ria Kimathai na Iwurwur Kawangware nakuo ndika ni ngware ciari kuo kana ni atia gwathire gwituika ati ni gwetwo Kawangware ona aria makoretwo mekuo aikari ni meko magitwira Kawangware ni ritwa riumanite nako tukumutiga na itura ria Kawangware mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.